Ndakoide marata na muthikiriria wa rwega rwa mana mwathani agocwo ni kahinda kangi kega ona kamweke kangi Ngai witu atuhe twaranirie tumaniririe na twikirane hinya kuhitukira tabarira na ya rwega rwa mana tukirora maundu maria tungika nigetha Ngai aturihirie mwaka uyu witu wa kurihirio mwaka wa 2025. Twanorwo ni maundu ngurani twanona ta tutiganeirio ta kona ta Ngai atari hamwe na ithui no ni turanyitithania witikio witu mwaka wa 2025 na tugetikia ati Ngai ni gutweheria thino wa maundu maria mothe tugukorwo tugika na maundu maria tugukorwo tukigerera. Ni tugucemania na opportunity tuonire ta cia tura, tucemania na maundu tuonire ta maturaihiriria Ngai agiturihiria mwaka uyu. Uguo twina mana twina witikio na ni turaumbura ati ni tukuona kurihirio kwa Ngai thino wa maundu maria mothe tugukorwo tukigerera mwaka uyu witu wa kurihirio mwaka wa 2025. Na kimeke turarora maundu maria twagirwo ni gukorwo tugika nigetha turihirio. Tureuria atiriri twike atia nigetha Ngai aturihirie. Ni kuri gutwarana na Ngai, na gutwarana na Ngai ni atiriri he maundu maria Ngai angika na maria atangika. He maundu maria Ngai angika na maria arenda wike nigetha eke. Tondu maita maingi ciĩranĩro Ngai atuheaga twira ati ni mugekona na ni ngekona. Riu nigetha Ngai aturihirie tureuria atiriri ni maundu mariku tungikorwo tugika kana tungikorwo tugika nigetha tuone Ngai witu agiturihiria. Iyo niyo topic ira turi nayo kimeriki. No umuthi turarora atiriri undu umwe tungika nigetha tuone Ngai agiturihiria ni tutwarane na Roho wake. Ira ni turonire twamukagira kurihirio ni Ngai, twamukagira gucokererio ni Ngai na njira ya witikio. Na to uguo undu uria wothe tukamukira kuma kuri ithe witu twamukagira na njira ya witikio. Witikio ni kitareke kwe a very simple example. Ni Jesu akarora mukuyu utari na matunda akauruma, ugacudiriria muthenya wa mbere gutiri undu wahanika, muthenya wa keri hi gutiri undu wahanika, no muthenya mwa mithenya mukihituka ri ukaiga haiya tarora mukuyu uria ni uromire ni tondu waki ni wetikia ti undu ucio weka onokorwo ndurawona na maitho ni wambiriria kuhanika. Riu na ithu no nginya twitikie ati maundu maria turehokera Ngai mwaka uyu witu wa gucokererio na mwaka uyu witu wa kurihirio Ngai ni arameka ona angikorwo tutiramona na maitho. Ni wamukirite kuhonio gwaku, ni wamukirite restoration ya pesa ciaku, ni wamukirite restoration ya family yaku, ya relationships yaku, ukaukura maundu macio na njira ya witikio na waka guthangania na wathie na mbere gweterera Ngai o ukiumburaga magatuika maku. Umuthi ndera tuone atiriri ni wega tutwarane na Roho wa Ngai. Njoere igire kaine muno kuma mwaka wa 28 tondu Ngai ni agaitiriria andu ake Roho wake. Na Ngai ndatuitagiriria Roho wake nigetha tutuigue wega tusikie musuri aca. Ngai atuitagiriria Roho wake nigetha tutwarane nake. Na tura tuonire kimekiu kihitukite Roho mutheru ni agent ya recovery itu. Maandiko matwiraga na maita maingi ti undu wa nginya kana uhoti no ni tondu wa Roho wa Ngai. Ngai ekaga maundu thini wa miturira itu ni undu wa hinya waki, ni undu wa uhoti na hinya wa Roho wake. Na nikio maandiko maratwira kuma mwaka wa 32 twarikie kuyurwo ni Roho mutheru ri maandiko mwaka wa 32 anjoigirwo ratwira atiriri na ni gugakinya atiri ati mundu wothe ugakaira ritwa ria Jehova ni akahonoka. Nigikorwo kirima-ini gia Zayuni na Jerusalemu ni gugakorwo no honokanio o ta uria Jehova oigite ati gatagati-ini ka matigari ni gugakorwo na aria Jehova eitire. Uria wothe ugakaira ritwa ria Mwathani waitiririo Roho mutheru ri na tondu Roho mutheru ni aitiririo ri nigetha wone recovery yaku ri na nigetha wone kuhonio gwaku ri na wone gucokererio gwaku ri. Riu nawe twika wa gukaira ritwa ria Mwathani. Twaranaga na Roho wa Ngai. Wona kaundu iraga Ngai umburaga uria Roho wa Ngai arenda umbure. Tugatwikaga ati ni uratwarana na Roho wa Ngai umuthi tondu ni urenda recovery no rucio maundu maria uraria ni maria Roho atangikira kigegema mukonde kana ni maria Roho atangikira kirore. Ni wega thini wa miario itu, thini wa methugunda maitu kuria turathie na maundu maria tureka twikage maundu maratwarana na uria Ngai angienda tukorwo tugithie, twikane na maundu maratwarana na uria Ngai angikorwo akienda tutwarane nake. My brother na my sister, Ngai ndatuhete Roho wake nigetha tukaiguaga emotions tukaigua wega, atuhete Roho wake nigetha tutwaranage nake. Na ni kuonania atiriri gutiri muthenya ono mwe uthie mwaka wa 2025 utatwaranite na Roho wa Ngai.
ndireneana moko-inĩ maku Roho Mũtheru atĩ maũndũ marĩa mothe ingĩtũngana namo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũkũndeithia na nĩ ũkũndongoria, nake agakorwo arĩ hamwe, ũkona ũndũ ũgakũritũhĩra ũkarigwo kaĩ kũrathiĩ atĩa, ũkera Mwathani no njage kũmenya kũrathiĩ atĩa, ndiramenya nĩkĩ my boss anjĩra ũguo, ndiramenya nĩkĩ client ũcio anjĩra ũguo, no maitho makwa me kũrĩ we, tondũ ũcio nĩguo mwaka wakwa wa recovery, nĩ kuonania nĩ ũratwarana na Roho wa Ngai. To Sunday rĩrĩa wĩ kanitha-inĩ, kinya Monday wĩ wĩra-inĩ nĩ ũratwarana na Roho wa Ngai, Tuesday nĩ ũratwarana na Roho wa Ngai. Gũtwarana na Roho wa Ngai nĩ atĩrĩrĩ, gũtirĩ ũndũ ũrahanĩka thĩinĩ wa mũtũrĩre waku ũtangĩra Ngai, na gũtirĩ ũritũ ũngĩona wage kũhanyũka kwĩ Ngai. Ũrĩa wothe ũgakaĩra rĩtwa rĩa Jehova nĩ akahonokio na ũhonokagio nĩgetha ũtuĩke wa kũrikawa, kana nĩgetha Ngai akũrĩhĩrie ũndũ ũcio ũramwĩhoka nĩ egũkũrĩhĩria. Nĩ kwenda kuona Ngai agĩkũrĩhĩria mwaka ũyũ? My brother, my sister, twarana na Roho wake. Reke tũhoe. Nĩ tũgũcokeria ngatho ithe wa Mwathani witũ Jesũ nĩ gũtwarĩria na gũtũmĩra kiugo gĩaku. Thengia Roho Mũtheru tondũ nĩ ũthiĩte na mbere gũtũruta maũndũ ngũrani, no mũthĩ nĩ watũruta tũtwaranage na Roho waku. Tũgũkayagĩre thĩinĩ wa maũndũ ma mũtũrĩre marĩa mothe tũrĩtũnganaga namo, marĩa mothe tũrĩgerara na marĩa mothe tũrĩtuĩkaga a kuona. Tũtigekage maũndũ tũtakũmenyithĩtie, na tũtigathiage kũrĩa Roho waku atangĩtũtwara, no maũndũ-inĩ marĩa mothe tũrĩkaga Mwathani tũtwarage na Roho waku. Tũteithie gũtwarana nawe na nĩgetha tuone recovery rĩrĩa tũrakwĩhokera mwaka wa 2025. Nĩ twagũtĩa na twagũcokeria ngatho thĩinĩ wa Kristo Jesũ tũhoya na twetĩkia. Amen. Amen. Ngai akũrathime na Ngai agwĩke wega. Ndacokia ngatho na ndakena nĩ ũndũ wa support yaku, thengio nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra hamwe nani, ona nĩ thengio nĩ ũndũ wa kũnyandĩkĩra message icio, ona gũshare message ĩno ĩgatuĩka kĩrathimo harĩ mũndũ ũngĩ. Wĩ kĩrathimo, Ngai agwĩke wega na agũtuge twarana na Roho wa Ngai na nĩ ũkuona agĩkũrĩhĩria. Amen. Wĩ mũrathime. Asante sana.